Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria gũkĩrĩra Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen igũrũ rĩa mĩario yake ĩgiĩ gũkanjwo gwa kandarathi ya waki wa demu ya Kimwarer. Tire na thayũ mwena wĩgiĩ kũrĩma ona kana gũkoma kana gũthoma. Aikari a Icaweri Gatundu ya Mũhuro nĩmakaire thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ amuona thengia wa kuongererwo kwa maabitha borithi no maranyamario nĩ ekinaĩ. Mbũri icio igũthecetwo ngingo na ĩrĩa ĩngĩ gatarũrũ na gũkũ thutha. Aikari a Kĩrĩko Laikipia gũkaya nĩ gũthĩnio nĩ nyamũ cia gĩthaka makĩria njogu na ngarĩ. Thiarĩ ngĩ ũkaigua mũndũ nĩ ekũringa mwena ũyũ ũgakora nĩ agũire. Aikari a Weseges mwena wa Subukia kũria mathondekerwo ndaraca ya kũringa rũĩ rwa Subukia kũrĩa rĩu marahũthĩra mũgogo wa mũtĩ mũgũu.